Nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa gatatũ. Tũkĩrora na tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, mbica nene ya ũrĩa warĩ minister etagwo Raphael Tuju nĩ akoretwo e mohoro-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ngucanĩrio cia mũgũnda wake wa mbeca nyingĩ mũno kũrĩa mwena wa Karen. No ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka abducted, atĩ Tuju thaa ici ũguo ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Riboti ĩroiga nĩ kũnyitwo anyitirwo mĩgwate na anyitirwo mĩgwate o mũthenya wa Jumamothi. Ngari yake nĩ yacokire kuonekana handũ yatiganĩtio, anga na thimũ na cabi cia ngari ciothe ciarĩ thĩinĩ. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩ ngũgũtarĩria, nĩ maraheanwo wega nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno no ĩratarĩria ndeto ya mĩĩrĩ 14 ĩrĩa ĩkoretwo kũrĩa mwena wa Kericho, ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kaburi-inĩ ka mũito. Macio nĩ ngũka namo me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, how deported Chinese could cost Kenyans 7 billion shillings. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kana ĩgatarĩria ũhoro wa project ĩno yarĩ project ya waki wa reri, nĩ reri ya kũhũthĩka gũkũ gatagatĩ ka Nyairobi kana CBD. Ĩno nĩ project ĩraheanĩrwo mbeca imwe nĩ thirikari ya Ngeretha, na he kambuni igĩrĩ ciaikĩtie tenda cia gũkorwo ikĩruta wĩra ũyũ, na kambuni ici cierĩ nĩ cia China. Kambuni ĩmwe yaikĩtie quotation ya ciringi birioni 22.9, ĩyo ĩngĩ ĩgĩcoka nayo kuga atĩ no ĩrute wĩra ũyũ na ciringi birioni 30. Kĩũndũ-inĩ kĩa mwanya, kambuni ĩrĩa yoigĩte atĩ no ĩrute wĩra ũyũ na mbeca nyingaingĩ, ĩno ya ciringi birioni 30, ĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩyo yaheo kandarathi. Yacoka gũtuĩka nĩyo yaheo kandarathi, ona yugĩte ĩkũruta wĩra ũyũ na mbeca nyingĩ, kambuni ĩno ya ciringi birioni 22 nĩ yacokire kũhanyũka igoti-inĩ. Anene a kambuni ĩno maroiga atĩ gũkoretwo na mũbango wa kũmathinĩkĩrĩria nĩgetha matigane na cira ũyũ, ona gũgacoka gũkerwo atĩ aruti amwe a wĩra a kambuni ĩyo ya China marenda kũhamũrithio maingatithio bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ngũka nĩ ngũgũtaria ndeto icio, no kĩũndũ gĩkĩ gĩothe, Akenya mahota gũgĩkorwo magĩthiĩ hathara na mate ciringi makĩria ma birioni 7. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga the women to shape Kenya's 2027 polls. Atumia nĩ meyumĩrĩtie kĩharo-inĩ gĩa gĩsiasa. Rĩu nĩ kũroneka wega siasa cia mwaka ũkĩte 2027 nĩ mwaka wa gĩthurano. Siasa ici nĩ ithiĩte na mbere na kũhiũha, na atumia matitigĩtwo na thutha, na atumia amwe arĩa macũthĩtio, arĩa hihi megũgĩkorwo magĩka matacũkia kana mena matacũkia manene mũno ma gĩsiasa, nĩ andũ ta Martha Karua, hena Gladys Wanga, Susan Kihika nĩ gavana wa kũrĩa Naikuru, nake nĩ aracũthio kuonekana maũndũ megũgĩkorwo magĩikara atĩa. Na mbica ngathĩti ĩno ĩgacabithia mbica cia angĩ ta kina Aisha Jumwa. Acio othe atumia matigitigĩtwo na thutha guoka nĩ ũhoro wa kĩhĩtahĩtano kana ihĩtahĩtano cia gĩsiasa. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Minister wa tene Raphael Tuju ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Famĩlĩ na wakiri yake rĩu nĩ mongereire thinĩkĩrĩrio makĩũria kũrĩa Tuju arĩ. Borithi nao magĩthiĩ na mbere na gũthĩka ũthuthuria. Borithi marathuthuria ngari yake ĩrĩa yonekanire ĩtiganĩtio rĩrĩa Tuju akoretwo na ngucanĩrio ndũrũ cia mũgũnda wake wa mbeca nyingĩ mũno kũrĩa mwena wa Karen. Andũ nake nĩ maraiga atĩ Tuju nĩ arakoretwo akĩheo mĩkana mĩritũ nĩ ũndũ wa ndeto ĩno yothe ĩgiĩ mũgũnda wake. Famĩlĩ nayo nĩ ĩroiga gwĩkwo mĩtũkĩ nĩgetha kũmenyekane wega kũrĩa Tuju arĩ. Aya nĩ andũ matarakoma tondũ matiramenya wega kũrĩa mũndũ wao arĩ. Reke ngũhe ndeto ici wega tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Minister wa tene Raphael Tuju rĩu ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Ndeto ikiuga atĩ Tuju ndonekanĩte o kuma mũthenya wa Jumamothi mathaa ma hwaĩ-inĩ. Tuju nĩgetha gũcoke gũtuĩke atĩ ndaramenyekana wega kũrĩa arĩ, oimĩte mũciĩ na oimĩte mũciĩ agĩthiĩ interview ya radio Ramogi. Na interview ĩno ya radio yarĩ kĩndũ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, no Tuju ndakinyire interview ĩyo, ndacokire kuonekana rĩngĩ. Wakiri wake wĩtagwo Paul Nyamondi akĩaria handũ-inĩ ha family na araragia mũkawa-inĩ wa Tuju kũrĩa mwena wa Karen, no nĩ mũkawa wĩtagwo CDN team. Nĩ aroigĩte atĩ mũriũ wa Tuju wĩtagwo Mano acokire kũhũrĩrwo thimũ nĩ borithi a Karen mũthenya wa Sunday, rĩu nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩũka gũkĩa, nerĩtwo ahanyũke nĩgetha akarore ngari yonekanĩte mũthemba wa Toyota Prado ndune, nĩgetha mũriũ ũyũ akamenyekana nĩ ngari ya ithe Tuju. Mano athiĩ nĩma nĩ akorire ngari ĩno nĩ ya ithe Tuju, no ithe ndoĩkaine kũrĩa arĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Gũgĩtuĩka atĩ to Tuju wĩ wika, atĩ nginya ndereba wake o nake ndaramenyekana wega kũrĩa arĩ kana makĩagĩtwo me hamwe na ndereba wake. Riboti ya Tuju na ndereba wake kwagwo nĩ ĩhũrĩtwo kũrĩa borithi-inĩ ya Karen. Ngari ĩno ya Tuju yakorirwo kũndũ gwĩtagwo Mioton Lane kũrĩa mwena wa Karen. Wakiri ũngĩ wĩtagwo PLO Lumumba nake nĩ aroiga atĩ nĩ ũhoro ũĩkaine atĩ mũgũnda wa Tuju nĩ ũkoretwo wĩ ngucanio-inĩ, atĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩmereria mũgũnda ũyũ mata, na maya nĩ maũndũ makoretwo makĩhĩrĩria o kuma hĩndĩ ĩrĩa Tuju arututhirio gwake nĩ borithi. Na aya nĩ borithi matarĩ marĩ oika, nĩ moimanĩte thutha na guns, koguo aya nĩ borithi mateithagĩrĩrio nĩ macangiri kũrutithia Tuju kuma nyũmba na mũgũnda wake. PLO Lumumba Nĩ aroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩriga na kĩndũ gĩa kũmakania tondũ Tuju we mwene nĩ akoretwo akĩenda na nĩ agwetetio maita maigana ona akoiga nĩ akoretwo akĩheo mĩkana mĩrũrũ na ĩno nĩ mĩkawa ĩgiĩ ũgitĩri wake eta mũndũ kĩũmbe. Lumumba aroiga atĩ marenda borithi meke ũrĩa wothe mangĩhota na meke maũndũ maya na ihenya gũtigĩrĩra Tuju nĩ aonekana na nĩ acoka mũciĩ e mũgima tondũ bamĩrĩ yake thaa ici ũguo ĩna kĩinaino kĩnene. Nake minista wa tene wĩtagwo Eliud Owalo onake noguo aroiga nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira na akoiga ũgitĩri wa mũingĩ nĩ wĩra wa borithi na koguo borithi meke ũrĩa mangĩhota gwĩka matigĩrĩre nĩ mona kũrĩa Tuju angĩgĩkorwo akĩrĩ. Mũgũnda wa Tuju ũyũ ũragucanĩrio nĩ ĩka 27 kũrĩa mwena wa Karen. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna kana ũyũ nĩ mũgũnda wa mabirioni ma mbeca na nĩkuo Tuju akĩte manyũmba nene ma biacara no akĩte mĩkawa ya gũtĩĩka. Tuju nĩ ahetwo ngombo nĩ bengi ĩtagwo East African Development Bank na agĩcoka akoiga kana no oigĩte atĩ acũthĩrĩria nĩ onete atĩ bengi ĩno ndĩrenda akorwo akĩrĩha mbeca ici akombeirwo tondũ kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ mũgũnda. Nĩ agwetete kaũndũ gaka akoiga nĩ akoretwo akĩgeria kũrĩha no bengi nĩ ĩroneka ndĩrĩ na bata na mbeca, marenda o kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ wake. Oho Tuju nĩ oigĩte ũrĩa mũthenya wa Jumatatũ marĩ na gĩathĩ igoti-inĩ rĩa appeal no magĩkinya igoti-inĩ makorire cira wake nĩ weheretio, koguo cira wake nĩ weheretio list-inĩ ya macira marĩa megũthikĩrĩrio, na aroiga ona ndacokire kũmenya na ndaheirwo riboti ya ũrĩa cira wake ũrĩa wendetwo nĩ ũgũthikĩrĩrio mathaa ma kĩroko thaa 3 wacokire gũtuĩka atĩ ndũgũthikĩrĩrio. Borithi nĩo makoretwo mũgũnda-inĩ ũyũ rĩu nĩo makoretwo marũgamĩrĩire ihingo na Tuju nĩ kũratuĩka nginya kũingĩra kũrĩa gũtũire gwĩ gwake. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩ thĩna ona ndakoretwo akĩhota kũingĩra, na Tuju nĩ aroiga atĩ kana nĩ aragwetete akoiga nĩ mũgũnda aratunywo na atĩ nokĩo nginya igoti-inĩ arathire agakora cira ũrathikagĩrĩrio, cira ũcio nĩ ũteanĩirio na nderirwo ona gĩtũmi gĩa cira wake gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ weherio. Aroiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ gĩa kũmwagithia kĩhoto gĩake nginya kũrĩa magoti-inĩ. Gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ Tuju nĩ akĩte nyũmba ya goro ĩtagwo Dari Business Park na gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ manene ta Maridi Restaurant ĩrĩ o gũkũ thĩinĩ. Biacara ciothe iria ikoragwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa nyũmba ici cia cia biacara ici nĩ biacara irũgamĩte tondũ borithi nĩo mahingĩte ihingo icio ciothe, matikoretwo magĩtĩkĩria andũ gũkorwo makĩingĩra. Tuju nĩ aroigaga atĩ ahetwo rũni kana nĩ atarĩirie ahetwo rũni rwa dora mirioni 9 nĩ bengi ĩno ya EADB, no atĩ nĩ ageretie kũrĩha na hĩndĩ ciothe akora agakora ndarendwo arĩhe kana nĩ ageretie kũrĩha maita maigana ũna na hĩndĩ ciothe agacoka gũtuĩka nĩ araregerwo. Aroiga he hĩndĩ etĩkĩrĩte gũkorwo akĩrĩha thirĩ ũcio arĩhe dora mirioni 12, no ageretie kũrĩha maita mana, maita macio mothe mana ageretie kũrĩha akĩregagĩrwo. Aroiga he hĩndĩ kana hĩndĩ oro ĩyo mbeca nĩguo ciacokire gũtuĩka nĩ ciongererwo atietĩkĩra kũrĩha mirioni 12 irĩ dora, agĩcoka kũigua atĩ thirĩ nĩ wongerereka rĩu nĩ watuĩka dora mirioni 14. Aikarangĩte rĩu ningĩ igĩcoka kwĩrwo atĩ nĩ dora mirioni 16, ningĩ aikarangĩte gũgĩcoka gũtuĩka nĩ dora mirioni 18, na atĩ rĩu arerwo arĩhe dora mirioni 32, icio nĩ birioni makĩria ma inya. Tuju aroiga kĩũndũ kĩrĩa gĩothe kana kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa gũikara thirĩ wakĩo gĩcenjagio, mũigana wa kĩmbeca ũgatuĩka nĩ wacenjio o hĩndĩ ĩrĩa acoka gũtuĩka nĩ ekũrĩha, ningĩ mũigana wa mbeca ũgacenjio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩramuonia wega nĩ mũgũnda wake ũraiywo, na akoiga bengi ĩno ndĩrenda arĩhe thirĩ, mena bata na mũgũnda tondũ ona mũgũnda no wĩkorwo wĩ wa mbeca nyingĩ gũkĩra thirĩ wao ũrĩa akĩrĩ naguo. Rũni rũrũ rwa Tuju rũrũ na ti rũni rwerũ, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria oete rũni rũrũ makĩria ma mĩaka 10 mĩhĩtũku. Bengi ya EADB nĩ ĩteteire nayo ĩkoiga nĩ ĩrũmĩrĩire watho wothe ĩgĩgakinya gũtaha mũgũnda ũyũ wa Tuju. Rũni rũrũ Tuju ahetwo kũrĩ mweri wa kana mwaka wa 2015, na mũgũnda ũyũ nĩguo oete arĩ collateral security aheanĩte ya mũgũnda ũyũ. Bengi nĩ ĩroiga atĩ Tuju atigire kũrĩha rũni rwake kuma mwaka wa 2016, na atĩ bengi nĩ ĩmũhete notithi kĩhĩri iria Tuju nake acokire kwaga gũthingata. Nĩrĩo atĩ bengi ĩno yacokire gũtwara cira ũyũ igoti-inĩ rĩa ihoto kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ na agreement ya kũheo ngombo kweretwo atĩ mangĩkagĩa na ngucanio cira ũkambĩkwo igoti-inĩ rĩa kũrĩa Ngeretha. Cira ũcio no wagĩtwarirwo kũrĩa Ngeretha, na bengi ĩroiga yatwarĩte cira ũyũ kũrĩa Ngeretha tondũ nĩ macũthĩrĩirie na makona Tuju ndendaga gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkorwo akĩrĩha rũni rũrũ rwake akombeirwo. Ndeto ĩno yothe nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, na ona itacokete ngathĩti-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkũgĩa na ruo o ruothe, rĩngĩ nĩ warĩo nĩ mũtwe, gũturwo nĩ marũngo, kũrĩo nĩ magego, maũndũ macio mothe, ona atumia hĩndĩ ĩrĩa magĩkoragwo na ruo rũrĩa rũgĩũkaga o rĩmwe mweri, ndũkamake. Panadol Extra, gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia kĩa maruo maya mothe. Panadol Extra rĩkoragwo na Optizorb technology, ĩno nĩyo ĩtũmaga ndawa ĩno ĩtweke na ihenya na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra ndagĩka 10. Ndawa nĩ ĩrutĩte wĩra na ruo rwaku nĩ rũgĩcokire thĩ. Ĩkoragwo na formula ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ĩkorwo na ũhoti wa kũnina ruo narua maita matatũ ũringithanĩtie na paracetamol cia kawaida. Ndawa ĩno wathiĩ kũmĩgũra no ciringi 20 harĩ pair. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwĩna kĩmako na kĩgagayo kĩnene thutha wa ndeto kumbũka cia kaburi ga thiri karĩa karatuĩka atĩ mĩĩrĩ ya andũ ikũmi na ĩnana nĩho yumbĩkĩtwo. Kũratuĩka atĩ mĩĩrĩ ya andũ 14 nĩ yumbĩkĩtwo kaburi-inĩ gaka karoneka nĩ kaburi kararĩ ga thiri. Kaburi gaka ka Mwĩito ke Makaburi-inĩ cemetery kũrĩa mwena wa Kericho, na ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ mĩĩrĩ ĩno yatwarĩtwo nĩ ngari ya thirikari. Rĩu haha he kaburi gaka kũratuĩka nĩ hahingĩtwo nĩ borithi, na borithi maroiga atĩ mahingĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya haha nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria. Kwĩna guoya na wagagu, na nĩ kũrerwo atĩ ona ĩno no anga mĩĩrĩ ya Kenya arĩa matarĩ monekana o kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano manene ma Gen Z marĩa mekĩkĩte mĩaka 2 mĩhĩtũku. Mĩrongo ya Kenya ethĩ aya metagwo Gen Z, hĩndĩ ya maandamano maya andũ nĩ manyitirwo mĩgwate, na kuma hĩndĩ ĩyo andũ arĩa manyitirwo mĩgwate matirĩ monekana, na nĩkĩo kwĩna guoya mũnene kũrecirĩrĩrio no ko ĩno nĩ ĩmwe ya mĩĩrĩ ĩyo ya Kenya acio manyitirwo mĩgwate. Ndeto ici kũratuĩka nĩ irehereirio nĩ riboti atĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩronekaga ĩrĩ na nguraro cia kũhahamwo, tocha mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩronekaga ĩrĩ na nguraro cia kũhahamwo, na mĩĩrĩ ĩngĩ ona ĩkonekana ciĩga imwe nĩ iratinangĩtio. Riboti cia honge cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ iroiga atĩ andũ 80 nĩ manyitirwo mĩgwate, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩ Akenya matanyihĩire 24 arĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate aya nĩ andũ matarĩ monekana. Mũthenya wa ira mũngano wa makanitha wa NCCK nĩ wene mũgũnda ũyũ nĩ maroigĩte matiũĩ ndeto ĩno, na maroiga ona mĩĩrĩ ĩno ĩgĩũka gũthikwo matiambire kwĩrwo ta ũrĩa mũtaratara ũtariĩ. Ndũngĩthiĩ gũthikana mũgũnda wa ene na ene matirĩ maramenya atĩ kana kwĩna kĩũndũ ta kĩu kĩrathiĩ na mbere. Koguo NCCK nĩ ĩroiga mũtaratara wa ũrĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra nĩgetha gũcoka gũtuĩka atĩ kaburi gaka nĩ kaheanwo, mũtaratara ũcio ndwarũmĩrĩirwo. Na NCCK ĩroiga atĩ no gũgĩkorwo kĩatĩka mũndũ ũkoragwo arĩ mũrori wa tũburi tũtũ nĩ akoretwo na ndeto ici na agacoka akeĩra maũndũ ona ategũkorwo akĩmenyithia NCCK. Andrew Tum nĩwe chairman wa NCCK aroiga mbere ya mwĩrĩ gũthikwo kũbatiĩ gũkorwo kwĩna burial permit, na akoiga angĩgĩkorwo nĩ mĩĩrĩ ĩrathikwo tondũ ndĩũĩkaine nĩ ya hĩndĩ ĩrĩa mĩĩrĩ ĩkoragwo ĩikarĩte mũno thibitarĩ, hĩndĩ ĩyo no nginya gũkorwo na order ya igoti. Na aroiga arora maũndũ maya mothe gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe ũrahingĩte maũndũ-inĩ macio ndatarĩria. Gũtirĩ na permit, gũtirĩ na order ya igoti, mĩĩrĩ ĩno ĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ yathiĩ kumbĩkwo. Aira nĩo mararia, aira na enjia tũburi nĩo mahithũranĩtie ũhoro ũyũ wothe, na maya nĩ maũndũ ma matuanda. Aira maroiga atĩ rũcinĩ tene Machi 19 ngari ya thirikari ĩrĩa yarĩ na arũme atatũ nĩ yathire tũburi-inĩ tũtũ. Arũme aya atatũ marĩ ngari-inĩ ĩno ya gĩthirikari nĩ macokire gwĩka mũcemanio wa thiri, na ũyũ nĩ mũcemanio mekaga na mĩhehu mena kĩatĩka wa tũburi tũtũ oĩkaine tu ta Ezekiel, rĩtwa no rĩmwe rĩheanĩtwo ũyũ Ezekiel, na gũkerwo atĩ mũcemanio ũyũ nĩ warĩ mũcemanio mũraihu. Arũme acio marĩkia mũcemanio nĩ macokire ngari-inĩ ĩyo ya thirikari magĩcoka makĩhutata. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ rwa tene ruoro rũgĩtema arũme o arĩa magĩcoka, na hĩndĩ ĩno macokete na ngari mũthemba wa Toyota Land Cruiser ya white, na magĩcoka makĩra enjia tũburi menje tũburi kana menje kĩburi kĩmwe kĩnene gĩtarĩ kĩa mũigana wa kawaida. Thutha-inĩ nĩ kwarehirwo mĩĩrĩ ĩkĩrĩtwo mĩhuko-inĩ na ĩngĩ ndĩarĩ na mĩhuko ĩgĩcoka ĩgĩikio irima-inĩ rĩrĩ. Mũtumia ũretwo Betty Chepkurui, mũndũ ũrutaga wĩra hakuhĩ na tũburi tũtũ, we aroiga nĩ onire na maitho make mĩĩrĩ 5 ĩkĩhumbĩkwo kana ĩgĩikio irima-inĩ rĩrĩ, na akoiga ũhoro ũyũ wothe warĩkĩte na ndagĩka itakĩrĩte 30. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekirwo ihenya ihenya ndagĩka 30 atĩ maũndũ maya mothe nĩ ta marĩkĩte, mĩĩrĩ yekĩrwo irima-inĩ. Atĩ arũme aya ngugĩte mokĩte na ngari mũthemba wa Land Cruiser nĩrĩo macokire kuma magĩthiĩ, na makiuma nĩ macokire kwĩra enjia tũburi matigĩrĩre mĩĩrĩ ĩyo yothe nĩ yathikwo. Hau nĩho ndeto ici ciacokire kũmenyekana wega, mĩĩrĩ ĩgĩcoka gũkũrĩkana nĩ mĩĩrĩ 14. Athiki a mĩĩrĩ ĩno gũkamenyeka atĩ marĩ a gũkomborwo nĩgetha marute wĩra ũyũ, ona kũratuĩka atĩ matiũĩkaine wega nĩ kũrehwo marehetwo, na magacoka makaheo wĩra wa kwenja na gũcoka gũthika mĩĩrĩ ĩno. Mũndũ ũngĩ nake ũretwo Edwin Ngetich aroiga atĩ chokora na andũ arĩa makoragwo maikarĩte barabara-inĩ atĩ aya nĩo makomboretwo gũkorwo makĩenja irima na no marĩhĩtwo gũthika mĩĩrĩ ĩno, na akoiga mĩĩrĩ ĩmwe kũratuĩka ona ndĩekĩrĩtwo bagi-inĩ ĩno nĩ mĩĩrĩ yarĩ oro ũguo, ĩmwe yekĩrĩtwo mĩhuko-inĩ no mĩĩrĩ ĩngĩ gwacoka gũtuĩka ndĩekĩrĩtwo thĩinĩ wa mĩhuko ĩrĩa ĩtagwo body bags. Ngetich nĩ aroiga atĩ nĩ mageretie kũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na makĩrwo ũyũ nĩ ũhoro wa gĩthirikari matekwĩrwo maũndũ mũno. Mũtumia ũyũ nake ngũgwetete ũretwo Chepkurui nake akoiga erirwo kana akĩigua atĩ aya nĩ andũ moragĩirwo kũrĩa mwena wa Migori, ndacokire kũigua ndeto ingĩ cikĩario. Kaburi gaka kararikĩtio na ũriku wa buti 5 no gagacoka gakaramio wega nĩgetha hakorwo no hakorwo hakĩiganĩra mĩĩrĩ ya andũ 14. No rĩu gwatuĩka atĩ kaburi ona ti kamwe kũndũ gũkũ, kũratuĩka kũndũ gũkũ kwĩna tũburi tũingĩ, tũburi tũkoretwo tũgĩkĩrwo mĩĩrĩ. mĩĩrĩ o na njĩra ta ĩno ndatarĩria. Voco Africa maroiga atĩ mĩĩrĩ ĩmwe nĩ ĩkoretwo na ndariri cia torture kana kũhamwo, na mĩĩrĩ ĩkonekana atĩ aya nĩ andũ moragirwo ikuũ cia ruo rũnene mũno, tondũ ona ciĩga imwe nĩ irengetwo. Mĩĩrĩ ĩno yarorwo, aya nĩ andũ moragĩtwo na njĩra ya ruo, nĩ andũ mekĩtwo kĩũndũ kĩrĩa gĩa kũherithio na kũgererio ruo kana torture. Ciĩga imwe nĩ ironekana nĩ irengetwo. Mĩĩrĩ ĩngĩ gũkoneka atĩ aya nĩ andũ marengetwo mĩtwe, na gũkoneka marengetwo mĩtwe marĩ o muoyo, na angĩ gũkoneka marengetwo moko, na angĩ marengetwo magũrũ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩa ũnyamũ, na ũnyamũ ũrĩa wothe ũngĩciria wĩ haha kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe. Frederick Odhiambo Ojiro, nĩ wa kuma kũrĩa kwa Voco Africa, aroiga mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikĩtwo gũkũ nĩ mĩingĩ gũkĩra ũrĩa andũ moĩ, na akoiga tũburi nĩ tũkoretwo tũkĩenjwo, na tũburi tũtũ twenjwo tũkaihũrio mĩĩrĩ, na ndeto icio ikahana nĩ ciakirĩrwo nĩ ta ndeto ciũmbũkĩte nĩ ũndũ wa ũhoro wa mĩĩrĩ ĩno 14. No Njirũ aroiga gũkũ kwĩna kaburi kena mĩĩrĩ 42, na kwĩna kangĩ kena mĩĩrĩ 7. Ũndũ ũyũ nĩ ũrehete guoya mũnene na ũkarehe ciũria nyingĩ. Andũ no gũgĩkorwo nĩ makoretwo makĩũragwo, tondũ ona aya moragĩtwo matiũĩkaine. Caretaker wa kaburi gaka, ũyũ ngugĩte ũretwo Ezekiel, ũyũ ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria maũndũ maya ma ũthiki wa mĩĩrĩ, rĩu nĩ etharĩte, ndaronekana kana ndoĩkaine kũrĩa akĩrĩ. Ndeto nĩ iroiga atĩ mĩĩrĩ ĩno yothe ya andũ 14 nĩ mĩĩrĩ ĩrarĩ mĩthũkangu nĩ ũrĩa andũ aya mahahamĩtwo. Ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩtararĩ mĩega, koguo nĩ mĩĩrĩ yatinangĩtio ũru mũno, na andũ aya nĩ mahahamĩtwo na njĩra nene. Kĩũria kĩnene, no ũyũ wĩna ũhoti wa kũraga andũ kĩmumu ta gĩkĩ? Ndeto nĩ iroiga atĩ andũ arĩa menjire tũburi tũtũ kana gaburi gaka ka mĩĩrĩ 14, andũ aya matiũĩkaine nĩ kũrehwo marehetwo nĩgetha makorwo makĩruta wĩra ũyũ, na marutaga wĩra ũyũ makirĩte, matiendaga kwaria mũno. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrehete guoya wa njũragano iria tũtoĩ thaa ici ũguo nũ ũratabania, na nĩ ũkũririkana, gĩkĩ no kĩũndũ kĩratũcokia o harĩa twarĩ mĩĩrĩ ya atumia ĩrĩa yakorirwo ĩtetwo Kwale-inĩ kũrĩa mwena wa Mũkuru mwaka wa 2024. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ twaheo anja ya andũ acio marĩa ona kana andũ acio moragĩtwo nũ. Kwanja gũkũ Mĩkuru, mĩĩrĩ ĩno kũratuĩka yatetwo makinya 100 kuma borithi-inĩ, gũkariga nũ ũyũ ũngĩkorwo na ũcamba na angĩkorwo arĩ mũng'etu atĩ nĩ oraga andũ acoke athiĩ amate maitho-inĩ ma borithi. Maũndũ maya mothe nĩ marehete ciũria nyingĩ mũno. Nĩ ngũtithia ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. No ririkane thoko ĩno itũ ya mwanya ĩtagwo Soko Faster. Gũkũ nokuo wĩna wĩyathi wa kuga nĩkĩ kĩragũkenia, nĩkĩ ũrenda kũgũra, ũgacoka ũkerwo ũgwete bei yaku, na bei yaku ona ũngĩgweta ĩrĩ ya thĩ biũ, bei ĩno ĩgacoka gũtuĩka nĩ ya gwĩtĩkĩrĩka. Kwĩna smartphone, kwĩna smart TV, kwĩna ũrĩrĩ wĩna matĩrĩthi, kwĩna nduthi, kwĩna kuka, kwĩna matangi ma maĩ na indo ingĩ nyingĩ, nginya macini cia kũhũthĩka harĩa ha car wash. Na nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ, hihinya *255#, o rĩngĩ hihinya *255#. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, mũcemanio wa Linda Mwananchi kũrĩa mwena wa Narok nĩ ũratuĩkire ngũĩ na ũracoka gũtuĩka ndeng'ero nĩ ũndũ wa borithi kũhũra andũ arĩa meyumĩrĩtie mũcemanio na tear gas. Kĩrĩndĩ kĩnene nĩ kĩroimĩrĩte rungu rwa iharo-inĩ ciĩtagwo Moi Grounds, no haha andũ nĩo maracokire kũhũrwo nĩ borithi na tear gas gũtarĩ gĩtũmi oro na kĩmwe gĩa gwĩka ũguo. Kũratuĩka nacio nyanake nĩ iracokire gwĩcokanĩrĩria na irambĩrĩria kũhũrana na borithi makĩmaikĩria mahiga, no hĩndĩ ya borithi maronire nĩ gũikĩrio maraikĩrio mahiga, nao marathiĩ na mbere na gũikia tear gas makĩria. Kũrathũkire o hĩndĩ ĩrĩa James Orengo araragia. Orengo nĩ arakoretwo oiga atĩ Rafael Tuju nĩ arĩkĩtie kũnyitwo mĩgwate, na atĩ ngari yake nĩ ĩrakoretwo ĩteanĩtio na thimũ na cabi cia ngari igagĩkorwo irio thĩinĩ. Orengo nĩ aroigĩte nĩ areciria ĩno yothe nĩ mĩtugo ya gĩthirikari, na atĩ Tuju arekwo maũndũ maya mothe nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekwenderwo guoya, nĩgetha mũgũnda wake wa mbeca nyingĩ ũtuĩke nĩ wegwatĩrwo. No ona borithi maikĩtie tear gas na nĩ kũrarĩ na mbura nene ĩrathiĩ na mbere na gũthanda na mũcemanio ũcio, andũ nĩ maracokire gũcokania na mũcemanio ũrathiĩ na mbere. Sifuna akiuga bũrũri wĩ handũ ũgwati mũno. Aroigire bũrũri ndũrĩ handũ hega, wĩ handũ ũgwati, na aroiga kwĩna mũbango wa gũkiria mũgambo wothe ũroneka karĩ mũgambo wa ũregani, atĩ mĩbango ya gũkiria mũndũ wothe ũtarĩ na meciria mahanĩre na ma andũ arĩa me thirikari-inĩ. Mũndũ ũyũ nĩ abangĩirwo njama ya ũrĩa andũ ta acio mangĩgĩkorwo magĩkirio. Orengo nake nĩ aroigĩte atĩ thikũ ici tũthiĩte kana thikũ iria ci haha kabere, aroigire nĩ igũgĩkorwo itarĩ thikũ hũthũ. Aroigire nĩ thikũ igũkorwo irĩ nditũ mũno, na aroiga ĩno nĩ ngucanio ya kũrũĩra bũrũri wa Kenya. Aroigire nĩ kũrũĩra ngoro ya bũrũri wa Kenya. Godfrey Osot nake nĩ aroigĩte aroigĩte atĩ me ũgwati-inĩ na aracoka aroiga nĩ marabatara mahoya maingĩ tondũ kĩũndũ kĩrĩa kĩra kĩ mbere yao nĩ kĩũndũ kĩritũ na hihi maũndũ marĩa maragererio no maũndũ maritũ. Koguo nĩ aroigire Akenya mathiĩ na mbere na kũmahoera. Ihinda-inĩ o rĩu, mũngano wa mũng'ethanĩro naguo nĩ ũkĩrĩire President William Ruto nĩ kũrekereria njangiri ikorwo ĩgĩtharĩkĩra andũ makanitha-inĩ. Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩugĩte atĩ President nĩ onanĩtie ũhinga mũnene mũno agĩtũma tharĩko na agĩtũma njangiri ithiĩ igatharĩkĩre andũ kanitha-inĩ o rĩrĩa kanitha nĩguo wamũnyitĩrĩire na nĩguo wacokire kũmũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene, tondũ ona kambĩini nene President ekĩire makanitha-inĩ kĩrĩa kĩamũhotithanirie nĩ gũgĩkorwo kanitha nĩ yamũiyũkĩtie mũno mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022. Gachagua, Kalonzo mena Eugene Wamalwa mararĩ kanitha-inĩ wa Christ the King kũrĩa Murang'a Kahuro, na Gachagua aroiga atĩ Ruto nĩ gũkunyanĩra akunyanĩire kanitha wa Ngai, kanitha ũrĩa wamũhoeire, kanitha ũrĩa wamũnyitĩte mbaru mũno, atĩ rĩu President William Ruto nĩ gũkĩrĩra arokĩrĩra kanitha oro ũcio. Nĩ aroigĩte atĩ ona nĩ gũkoretwo na tharĩko kanitha-inĩ ta kũrĩa mwena wa Kariobangi PCA nĩ kwarĩ na tharĩko PCA Mweki, kanitha wa Witima ACK nĩ wacokire gũtharĩkĩrwo na gũgĩcoka gũthũka mũno Gatũndũ no kwarĩ na tharĩko kanitha-inĩ, na akoiga ona maũndũ macio mathiĩte na mbere na gwĩkĩka gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe wananyitwo kana gũthitangwo, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ President nĩ atiganĩirie kanitha na nĩ kanitha wa Ngai rĩu arahũkĩire nĩguo aratharĩkĩra. Gachagua ona nĩ aroigĩte atĩ kũngĩgĩkorwo kũhana atĩa, kanitha wa Ngai ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩrekererio tharĩko cia macangiri, kanitha ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Gachagua nĩ ararutĩire andũ a kũrĩa mwena wa Nyanza mĩkana, akiuga o andũ amwe a kĩama kĩa ODM magĩthiaga na mbere na kũinĩra President William Ruto nyĩmbo, ODM nĩ gũthira ĩrathira o rĩna nake mũndũ ta Raphael Tuju. Gachagua aroigire atĩ nĩ mũgũnda wake ũrathiĩ kana nĩ indo ciake irathiĩ, na aramarutĩra mĩkana, aramera nĩ wega makorwo makĩhanda macoke mamenye maũndũ marĩa moimbĩkĩirwo. Ndeto ĩyo ĩgatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. President Ruto nake ararĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay mũthenya wa ira, kũrĩa arathire na mbere na tharĩko ciake iria akoretwo nacio akĩrorereria atongoria a mũng'ethanĩro. Na Ruto nĩ aroigire atĩ Gachagua nĩ atereire andũ a Mathĩra mahinda hĩndĩ ĩrĩa arĩ mbunge, na atĩ mbunge gũtirĩ ũndũ Gachagua ekĩte tondũ ona gũtirĩ bill ona ĩmwe atemanĩtie kũrĩa mbunge. President Ruto nĩ aroigire Gachagua nĩ mũkabira, gũtarĩ ũndũ aneka bũrũri-inĩ, na atĩ atũraga athiũrũrũkaga makanitha-inĩ nĩgetha atheremie rũmena na ũkabira, na atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president Gachagua atwarĩte maũndũ ma ungumania kahũa-inĩ handũ ha gũthiĩ gũteithia president, atĩ atwarire maũndũ ma ungumania tondũ athire kũnyitanĩra na cartels, atĩ na haha nĩho acokaga gwĩtia ciringi 3 oro kiro-inĩ ya kahũa. Oho president aroiga atĩ ungumania oro ũcio wa Gachagua nĩguo acokete gũtwara maũndũ-inĩ ta megiĩ mbara ya njohi. No tũrĩ o hau, nĩ kũrarĩ na mũcemanio ũrarĩ tarĩ mũcemanio wa thiri gatagatĩ ka Jeremiah Kioni na Rigathĩ wa Gachagua. Kioni na Gachagua matikoretwo me ndũgũ, aya nĩ andũ makoretwo magĩikanĩria mĩario mĩrũrũ. Kioni nĩ aronekanire e mũciĩ gwa Gachagua atwarĩire Gachagua ngoima, na hihi rũũ nĩ rũri rwa atĩ mbara nĩ magĩtigithia nĩ mbara horoho. Gĩkũyũ-inĩ mũthuri gũtwara ngoima kũrĩ mũthuri ũngĩ, ũyũ nĩ ũndũ wonanagia ũrikĩru wa ndeto, na hihi maũndũ maya magacoka kuonania ũrekanĩri. Ndeto ici nĩ irahithĩtwo mũno. Ndeto ici iracokire kũmenyekana tu hĩndĩ ĩrĩa Gachagua na Kioni marekirire ndeto ici thĩinĩ wa nenda ciao kana social media-inĩ ciao. Mũcemanio ũyũ warĩ mũciĩ gwa Gachagua kũrĩa mwena wa Karen, na nĩ kũrecirĩrio atĩ mũcemanio ũyũ wa Kioni na Gachagua no korwo nĩ mũcemanio wa mbere wa gũthondeka njĩra ya ngeithi kana ũiguano kana ĩrĩa ĩtagwo handshake gatagatĩ ga Gachagua na president wa gatene Uhuru Kenyatta. Kioni hĩndĩ ya mũcemanio ũcio hamwe na angĩ nĩ marĩ na Francis Kimemia ũrĩa warĩ gavana, na gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania no ũkorwo to mũcemanio oro ũguo, ti mũcemanio tu ti ndoko gũkorwo hana. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna ũrikĩru wa gĩsiasa. Macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Kenya rĩu nĩ irutĩirwo mũkana nĩ igoti rĩa kũnyita na kũingatithia aruti a wĩra a kambuni ya waki ya kuma kũrĩa bũrũri wa China. Aya nĩ arĩa mokĩrĩire ũheani wa tenda ya ciringi bilioni 30. Ĩno nĩ tenda ya waki wa reri ya kũhũthĩka gũkũ Nairobi. Aruti arĩa a wĩra a kambuni ya China Civil Engineering Construction Corporation rĩu nĩ mathiĩte igoti-inĩ gũthitanga Minister wa Interior, magathitanga Attorney General, Director General wa rũhonge rwa Immigration, ũndũ ũmwe na Inspector General wa borithi. Kambuni ĩno ya China nĩ ĩroiga atĩ aruti aya ayo a wĩra nĩ mokĩrĩirwo na marenda kũingatithio kana nĩ maingatithirio kũrĩ mweri 13 mweri-inĩ wa gatatũ, nĩgetha atĩ kambuni ĩno ĩtindĩkwo nĩgetha ĩrekie appeal yayo. Mathiĩte igoti-inĩ gũkorwo magĩũkĩrĩra ũheani wa tenda ĩno ya waki wa reri ya ciringi bilioni 30. Kambuni ĩno nĩ yaheanĩte quotation ya ciringi bilioni 22.9 kũruta wĩra ũcio, no makĩaga kũheo kandarathi. Kandarathi ĩkĩheo kambuni ĩrĩa yoigĩte kũruta wĩra na ciringi bilioni 30. Kwoguo kambuni ĩno yaheirwo kandarathi ya CRBC nĩyo yoigĩte kũruta wĩra na ciringi bilioni 30. Kambuni ĩyo yoigĩte atĩ no ĩrute marute wĩra ũyũ na njĩra ya raitha raithi. Ĩyo nĩyo yacokire gũtunyũkithio wĩra. Haha Kenya mahota gũgĩkorwo magĩthiĩ hathara ya makĩria ma ciringi 7 bilioni, ũguo kambuni ĩrĩa ĩna goro wĩra-inĩ ũyũ na ciringi makĩria ma 7 bilioni ĩno nĩyo ĩhetwo wĩra. Project ĩno ya reri ya City ĩraheanĩrwo mbeca imwe nĩ thirikari ya Ngeretha. Thirikari ya Ngeretha thĩinĩ wa project ĩno ĩraruta ciringi 11.9 bilioni. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, rĩu nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna mũbango wa kũnyita Rigathĩ wa Gachagua. Mũng'ethanĩro nĩ ũroiga atĩ njama ĩrĩa ĩho nĩ Gachagua kũnyitwo na gũcoka kũhingĩrwo, atĩ nĩgetha akorwo akĩagithio kĩene siasa-inĩ cia gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya igĩthiĩ na mbere na gũtogota. Mũthenya wa iyo, seneta wa Kericho wĩtagwo Aaron Cheruiyot nĩ arerĩte Gachagua ambie kwĩharĩrĩria maica ma njera. Arerire Gachagua ambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa angĩgĩkorwo agĩkĩra nguo cia njera, atĩ tondũ nĩ egũgĩkorwo akĩnyitwo, na aroiga ũcio ti ũndũ wa gwĩcirĩrĩria. Nĩ aroigire ũcio nĩ ũndũ wĩho, metereire oro ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩgetha makorwo makĩnyita Gachagua. No Kalonzo Musyoka nĩ oigĩte atĩ matigwĩtigĩra na matigũcoka gwĩtĩkĩra gũkirio, nĩ megũthiĩ na mbere na kwaria na kũmũrĩka maũndũ marĩa mathĩnĩtie bũrũri wa Kenya. Eugene Wamalwa nake nĩ aroiga mĩario ya Cheruiyot nĩ mũbango wa mbere wa kuonania maũndũ marĩa marabangwo, na atĩ Gachagua ekũnyitwo nĩgetha maũndũ megiĩ siasa cia Mount Kenya magerie kũbangwo, tondũ Gachagua nĩ ũkoretwo agĩbangwo mĩbango yothe ya President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atĩ Gachagua ekũnyitwo nĩgetha mĩbango yothe ya siasa cia Mount Kenya ĩcoke gũtuĩka nĩ yabangĩka, na gũgecirĩrĩrio ndeto ĩno no ĩbangĩkire Gachagua angĩkorwo e thĩinĩ atekũhũra siasa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ ũkũririkana Gachagua erĩtwo nĩ ekũriganĩra thutha wa ciumia cigana ũna, no Gachagua ndarĩ ariganĩra, ona nĩ hinya akoretwo akĩgĩa. Kĩũndũ gĩkĩ no nginya nĩ gĩkoretwo gĩkĩng'ũrĩkia andũ arĩa me thirikari-inĩ. Koguo Eugene aroiga Gachagua arenda kũnyitwo nĩgetha kuonekane kana eheretio, maũndũ mahota gũkorwo me mahũthahũthũ kũrĩ President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua we nĩ aroiga kiundu giki kana nĩ aragwetete kiundu giki, na aroiga andũ mamahoere. Nĩ aretirie mahoya, aroiga mahoerwo tondũ mararũgamana na mũndũ ũngĩka ũndũ oro wothe, atĩ mũndũ ũrĩa mararũgamana nake ti President William Ruto nĩ oĩkaine gũtirĩ ũndũ atangĩka. Kuo Gachagua nĩ aroigaga nĩ marenda mahoya ma Kenya marĩ othe. Eugene Wamalwa nake nĩ aroiga atĩ President William Ruto arenda kũhũthĩra njera, ahũthĩre ikuũ kana gũthĩnia andũ kĩmbeca, bankruptcy, agatigĩrĩra nĩ waharana, nĩ wathĩna kĩmbeca, atĩ nĩgetha andũ arĩa othe mena woni tofauti matuĩke nĩ makirio biũ. Na aroiga atĩ President William Ruto nĩ eharĩrĩirie gũkorwo akĩnyitithia Gachagua, na Eugene aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbangĩtwo gĩkarĩka, Gachagua hota gũkorwo akĩnyitwo. Maũndũ mahana ũguo macio mothe me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. No mwe